Bisa gavana wetu, karibu sana gavana. Tumpigie makofi mazuri. Asante. Andũ a Kiambu mũrĩega. Wana Kiambu hamjambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Tuendelee kuhawadale mweno sio na mweno leo, asanteni sana. Thank you muno. Haya. Leo ndio huko Kiambu stage ino hito ni mwe twakire na tutire twahingura stage ino. Na kiria ndirekire ni turacirire na andu aya kwa ndiramera stage ino ndamiakaga nigetha ihote guteithiriria andu haha tukorwo twina 24 hour economy. Andu mambire gutuhingica ni aya mambire guka gutharia matuka maya twakagira andu aitu nigetha makorwo makiruta wira magamba gutuma tutembao. No wira ucio ni twacokire uria ndamwirire twi haha ni twathire tugiikara thi nao na tukirikania na tukirikanira mugundo uyu tondu waturaga wi wa county ndingiuka kuingatwo ni thirikari nene mugunda-ini wi thiini wa county. Kiria twamerire tondu ni mandikirwo lease ihinda ria tene, tukimera lease iyo yao ngumarihe miaka iyo yatigarite lease nigetha tucoke riu turute wira wa gwaka haha na tukirikania twanjie gwaka kuma mwena uria wa Kianda tugoka nigetha hana ho tumekirire ruthingo haria tumatigire nyumba iyo niyo makite tukorwo tukihuthira na guku. Hau niho twambire gutera mbao hanini, lakini sasa tuko kwa laini. Ino stage ndoigite ni tukumikira matawa ma solar nigetha ikorwo 24 hour. Uyu ni tawa utagatinio ni mundu wa Kenya Power ati wina biru kana kuhiana atia, na tawa uyu wina guarantee ya miaka 30 ati ugukorwo wakanite utekuhorio ni mundu. Tawa uyu ndurihagirwo na nikio muregwire kiuga kaunti ya Kiambu ni ndiragarura maundu twina timu ino turaruta wira nayo, tondu biru ira turarihaga ta thirikari ya kaunti turarihaga biru ya milioni 700 o mwaka mutanahe wira. Na nikio ndiregire kaunti yothe gutire thitima cia wira wa muingi kana ni cia barabara-ini cia stage cia kuria mathibitari na mathukuru, gutire thitima tugucoka gu connect thitima ya kurihagwo kwe mundu wa Kenya Power tugetagia mundu wa stage ha ciringi 50 cia parking tugatwarira mundu wa Kenya Power. Mbeca icio riu turirogotaga igacoka guthondeka maundu guku. Koguo ino ici thitima wona twekira ciothe uguo rucini yambagia kunywa riua igikinyia thinacara na nuthu ikeyoha, thaa imwe yatigia kwota igakana na yakanaga nginya rucini. Na andu a stage ni mugatwira wona tuoka rucio uria kuhiana uyu tawa wakanaga maita matatu moria wa kurihirwo thitima gukorwo ugicangara. Koguo haha ino ni economy ya 24 hours. Mundu ekurimite akigirwo haha no ungiguha ni ngari thaa thita cia utuku haha hena utheri. Angikorwo ni andu aria tugukorwo tukihura nao biashara ici cie guku twarikia tutuka turia na tutu twa haha, ona ungikorwo urenda kwendia nginya rucini ukainuka ugacoka ukera kimwana giaku kirokere wira nakio gigoka ikahingura nawe ugoka hwaini murutage wira shift igiri ithe tutiathie wega ini. Koguo riu haha ukohe handu first class. Ici nduka ni tukurikia gwaka, turarikia gwaka ici muhari uria wa keri tuke tucitwarite uria twarikanire na tucoke no stage ni tugwikira shade cia andu gweterera ngari. Ni tugucaria oro haria musafiri agetua guthie haria gwikirwo shade wapi Njenga kwa area uyu Njenga hapa. Sasa ukuje tuhakikisha kwamba tumeidentify mahali mzuri ya kuweka, especially this place, mahali watu ambapo wakati wanasafiri wanaweza kuketi. Leo tugucoka riwe haria tondu riboni ekiro haria thutha matie megwikirite riboni hitukite. Leo ngogwo ni gutiria njoke nie ngugwatia matawa na we thimu na koina murenge riboni nigetha stage ikorwo ni yahingurwo. No riu na ciugo icio ndoiga stage ni gukorwo ihingure ya marenga riboni. Matawa maya ndamwira mungikona mundu haha nyu andu a stage ahicite haria iguru mumucukithie ihenya tondu ucio ni muici. Tawa uyu ndwendaga maintenance igi, tawa uyu ndurihagirwo biro kana kuhutio utiganagwo naguo niguo wigwatagia na niguo wihoragia mathaa ma rucini. Koguo tukugwatia tawa ni ndacoka ndoka haria andu aria maraheo basari ni tukumuhera basari haria a ward ino ya township kuria muheshimiwa Koina ariwe mwathurire. Twarikio guo haria he andu aria hindi ria twari haha mathariirio
na matharirio makeiywo indo cia utuku nindoigite ninguka na ndina list iyo ya andu acio na ningugite metwo nigetha nao o mundu kuringana uria twekite ithabu riake turoreo niki mundu eritwo kwa andu mari 5,000 10 20 ngiviki acio moka nigetha nao tunyitanire na turikanie mundu angikorwo hala twigite ni gucokia ka biashara gake nake acokie ka biashara gake kuma hau ni ngure ria kamuti thie kuria kurutagwo ria vai njoke tinganga ndiririkiria Ndumberi tondu umuthe ndiraheana basari ciothe na tondu hatire handa njia gucoka ningi guthikwaria miario ingi haria basari citu ire twaheana Kimani wa Mataigi aigire basari mukihe wira ndirakorire ciana cia Kiambu maraheagwo basari ya 1,000 angi 2,500 na mwana ucio heo basari ya 1,000 basari ya mwaka mugima na iranengerwo muciari uciarite ciana ingi 5 na ciothe tondu gutire mundu ugaga ati ni mutongu muhuko wa motho na ni muthini muhuko wa urio mundu uria ukire kuhoya basari ya mwana umwe onacio angi 5 nao ni abataru kana tigwa andu aitå gå kå kä ambu ä nä å kweni rä u koguo kå heaga må ciari atä basarä å kamånengere ya 1,000 tene wa må teithä ria ciana ndå na må teithia å ndå å cio nä guo ndagarå rire mwahe wä ra må nyiti å guo andå aitå gå kå kä ambu kauntä ä no itå ya kä ambu anda Kimani wa Matangi kuma rä rä a mwaheire wä ra gå tirä mwana ona å mwe å heagwo basarä ä nyihä ire 5,000 oro mwana wa kerä ngä coka tå rathondeka tå raiga basarä tondu mundu akire na ciana 5 ungimuhe rita riri rimwe acio angi makaherwo ku ndiragarura basari mukihe wira ngituika gavana basari rekeragwo milioni 100 tu mwaka mugima ndiraciongerera tha ici basari itu ni milioni 500 mwaka umwe uguo ni kuga basari mweri wa keri basari mweri wa kana wa gatandatu na wa kanana na Disemba turaheana maita 5 ciana icio ciothe igathie cukuru aria matano na mweri uyu makona mweri uyu ungi uria ingi ngiongerera nigetha ndikie ni horo cio wa githomo to mwaheire campaign mwaheire kura na ni muririkanaga andu a Kiambu ndokaga ngarugama na kirori haha stage ini na ngacira na ngamuhe uhoro nguite kabuku getagwo manifesto ya Kimani wa Matangi na manifesto yo ndandikite itari ndathurwo ndiandikire muthurite na maundu maria ndoigite hau ni mo maya muonaga ngika ndoigite wa mbere kwamba ngaruri uhoro wa githomo murathurire kaunti ino ya Kiambu twi mathukuru ma primary 524 mathukuru ma mothe gutire cukuru oro no mwe urakitwo cukuru cia ciana ici monaga ngita cia ICD ciatigire ciathanwo ni Kibaki na katiba njeru no gutire mundu ungi muthuri uraciakite nie ndiraciambiriirie ndirathondeka model miaka 2 hari mathukuru ma mothe 524 njakite na ngarikia mathukuru 312 312 na mwaka uyu ndiraka mathukuru mangi 178 ngarikia Disemba mwaka uyu ngetukinya mweri wa kana ngakonjakite mathukuru 524 na ngarikia aria meha tondu ingi nyumu ya ciari ndona ha twina atumia twina aciari angi guku thiini wa macukuru mau mothe ndabangire ngiuga gutire mwana wa ikangaria stage ino gutire mwana wa dereva gutire mwana wa mutumia ona ria wendagia meroni hala kana wendagia ice cream ugathie cukuru aconorwo ati tondu kwina ng'aragu gwake muci ciana ciothe cia Kiambu na ndina ciana 60,000 thiini wa macukuru mau o mwana o kiumia thiko ciothe ariaga itumbi cukuru o mwana o kiumia anyuaga bakuri ucuru cukuru mwana o kiumia muthenya wa Aramithi anyuaga bagiti ya iria cukuru ngicoka ndiragura mabuku ma ciana icio ma mwaka mugima mothe turamatwara cukuru gutire mwana uguragirwo ibuku ni mwalimu ni muciari koguo turikane na nyiru andu a guku Kiambu ndamwira ni wira turaruta ithuĩ ni wira turaruta tutire na itheru stage ya muthemba uyu murona ndirakire ya Kiambu njakite eno na turarikirie ni njakite stage banana ni turarikirie ni ndiraka stage Gikuyu ni kurika irarika ni njakite stage kwa Mbera ni kurika irarika ni njakite stage kwa Michael ni ndikitie ngaka stage Githiga ni ndikitie ni gwaka ndiraka stage ingi Kimende ni kurika irarika na stage ni njakite kwa muthuri ugwitwo Mburu ya mbere kuria Makongeni ni ndakire stage eigana eno na ngirikia oteno ina nginya Rami na ni ndiraka stage ya Thika Town na ni kurikia ndirarikia
Nekuga na hari inyu na andu itwa transport wira wanyu naguo ni turaubara nigetha tuhakikishia ati ona we gikuwa mundu warugamia ngari ino yaku hau mundu ucio ni aramenya aroka handu hararoretwo ni mundu wina bata na muthii na kuoguo na maundu megi transport ona mo ni tuthondekete ndikirikie na kumwira guku ino kaunti ni mwitwe na maundu maingi tene andu marathuragwo giti giki muraheire maikara wabici haha wira warare kubangira andu tu aikara hau ni gucora ati akiuma miaka ino agakorwo na miaka 5 akainuka naki no mwahe wira ndi wa matangi ngiuga twenda kuhudumia andu turutire andu wira leka ithuĩ tukahoya kura na akaunti tu na mwario wa kwĩra andu turutite wira na nikio mukuona guku mathibitari ngoretwo ngithie ngithondeka thaici county ni njendo igoko stage tondu tutigituraga thibitari no mukorwo mutakinyirwo ni uhoro jakete mathukuru maria manene mathibitari maria manene metagwo level 4 jakete mathibitari matandatu kwi matora guku maigana Kiambu yothe matarari nginya thibitari ungithio ni muciari Juja gutirari thibitari Gikuyu gutirari thibitari kuria muruko gwitwo Lari gutirari thibitari jakete mathibitari meru maita magana meri guku kaunti ya Kiambu matandatu meru na ngarikia Juja gaka kuria Lari gaka Limuru kuria Bibilioni gaka Gikuyu mwana wa Thogoto na gaka Gashororo gacoka mathibitari maya mange manini ma matura-ini jakete mathibitari omwe mathibitari 26 ma level 3 nigetha tukorwo tukihudumia andu aitu na njira ĩrĩa yagĩrĩire koguo wĩra wa mathibitari ni turaruta kidogo tu ũrĩa mwĩcokete mũkũigua andũ makĩaragia gũkũ ihe ũhoro wa kĩthibitari ona inyuĩ ndĩmwĩre tondũ inyuĩ mũrĩ andũ mehangagia andũ a stage nĩ mũĩ haha ũngĩrega gũkinyia ngari yaku haha ona 10 cio tuko ndĩmũkoraga harĩa kĩũka kana 11 wetereire gũkua andũ gũtirĩ mũndũ oro nomwe ũngĩrĩaga harĩa tathukumaga kana harĩa ũtahandĩte nĩ ũhoro wa makani maheni andũ aitũ ithuĩ to nginyagia ũite thithino nĩgetha ũrĩ andũ aya mũkuona mũraiguaga kanegene atĩ andũ nĩmaroka atĩ twathi gũcainithia andũ atĩ anga thibitarĩ ciĩkĩte nĩ mandagĩtarĩ marĩa mahenereirio makiuga atĩ mathiĩ kũgoma atĩ mũndũ aikarage nyũmba tondũ nĩarerirwo nĩ union atĩ nĩakarĩhwo nĩ wa matangi nyũmba na andũ marĩa arwaru thibitarĩ noguo niĩ thirikari yakwa ndĩngĩthiĩ ũguo ngĩmera okorwo nĩũrenda kũrĩhwo kazini ona kĩrĩkanĩro kĩerire andũ mũrĩrĩaga na thithino kana tiguo Ngai erire mũndũ gwĩtwo Adamu oguo tu leo ni andũ acio marauga makĩũrũra gũkũ Ngati kama mtu anataka kulipwa aende afanye kazi no gũtirĩ mũndũ ngaya mbeca ndĩmũtwarĩre gwake nyũmba aikarĩte nyũmba atĩ tondũ nĩ wa union kana nyuĩ no mwongere union ũrĩhage mũndũ ikangarĩ nyũmba atĩ nĩ ya union na nĩwe wĩrĩra na ngari hakuna kitu kama hiyo mũndũ ũko nĩ arenda kũrĩhwo nĩoke ahũre ngari mbaru ekĩre andũ maihũre kana tiguo ũrĩhia andũ nĩgetha one gĩa kũmũnengere no rĩu kĩthũri gĩkĩ andũ marageria kũrehe hatĩ na magathiĩ kũhaka andũ mararĩ harĩa kũhe mwana mbeca harĩa Kĩamba atĩ magakuaga na makamengere tũbeca mathiũrũrũke atĩ muoye signature atĩ ti kwega thibitari wachukue na wazunguke naye no niĩ kĩrĩa itageka ndikarĩhia mũndũ wa Kĩambu haha atĩ njũke njĩtie mũndũ mwene ngari ĩno ciringi 50 ndwarĩre ndagĩtarĩ wĩ gwake nyũmba mtu afanye kazi agĩkorwo nĩ gũtwarana nĩ tũgũtwarana kana tiguo andũ aitũ na nĩ ndandĩkire mandagĩtarĩ mangĩ wĩra rĩu me wĩra ũrĩa ũrutaga wĩra nĩwe ndĩrĩrĩhaga twamo andũ aitũ gĩkĩ gĩtirĩ njĩra ũndũ ũngĩ gĩkĩ nĩ gĩũthi kĩa mũndũ ndĩarũrũ waikia mbere ngarĩa kana tiguo andũ aitũ ĩni hiyo ndio maisha ya hii dunia koguo tũrĩkanĩre ũguo nĩguo tũkĩhiana ndamwĩra ũguo tondũ kwĩ andũ marathi makĩũrũrithagia gũkũ atĩ nĩtũroya signature noguo niĩ ndĩrandisha angĩkorwo ndokagĩrwo rũcinĩ 11 maita nyuĩte ndubia rũcinĩ nĩ thigari 500 na no niĩ ũyũ wĩ haha rĩu nĩ mũndũ wa gũthiĩ kana tiguo andũ aitũ ĩni na inyuĩ mũkamenyaga andũ a stage ya Kĩambu mandĩmwĩre tondũ ndeto ciũragĩra itherũ-inĩ muona ngĩũka gũkũ gũtengerio na kũhahũrwo nditenganagio nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wanyu na nĩ mũĩ niĩ nĩ kũrega ndareganire na mĩbango ya gũtuĩka atĩ mwathi mwaikara thĩ atĩ mũgathiĩ gũcira tondũ mwĩna itĩ atĩ mũgacarĩria kũrĩa mĩgũnda ya raia ĩrĩ mũgathiĩ kũmeanĩrĩra nĩ werĩa mũkagayanaga gũtuĩka atĩ nĩ kũrĩa arĩa moĩ kũrĩa mĩgũnda ya raia na nĩ kũrĩa arĩa matũraga gũkũ magiĩkaga ngĩrega ngĩo hakuna wathurwo thiĩ ũrute wĩra ta andũ arĩa angĩ naenda kũgũra mũgũnda thiĩ ũĩke saving ciaku na mbeca ici mũnengeragwo kũrĩa mbunge nene na kũrĩa kũngĩ kana tiguo andũ aitũ ĩni no ti gũtuaga andũ irimũ atĩ mwathurwo aho ũgeka hĩndĩ ya gĩthurano ũgoka ũkeinithia ũkĩraga andũ atĩ nini tutajenga tutafanya ũgacoka waingĩra gĩtĩ-inĩ wathiĩ kũhahama andũ arĩa makũheire wĩra
Yo ndio nilikata na magagithondekera njama twaikara matũraga mawabici-inĩ ma andũ he mũndũ mũmũikia nja mũtũteithie mũndũ tũmũcarĩrie kĩrĩi nĩ matũũre ũguo. Niĩ ndĩramerire andũ arĩa ndĩna bata nao nĩ aya no ũrĩa wĩ igũrũ o ũguo tu, kana tiguo andũ aitũ maya mangĩ niĩ ndirĩ na bata namo na ngoka ndĩmũtarĩrie ũguo mũraigua ngĩmwĩra na mũgathiĩ ũkarora ũkaigua ndĩroigire nĩtũrakire haha ũkeyonera maitho maku ũkaigua nĩma nĩ arakire. Kaũntĩ ĩno ĩratũraga nginya ambulance ya gũkua mũndũ ũrakua. Ngĩũka wabici ĩno ambulance nĩ gũkomborwo cirakomboragwo ĩrarĩhagwo 600,000 oro mweri, 600,000 ngari ya gũkua andũ arwaru. Niĩ ndĩrokire kũgũra ambulance ici mũrona ciĩ gũkũ ndĩragũra 18 icio cia gũkomborwo ngĩciĩra VA tondũ cirakomboragwo nĩgetha mũndũ akarĩaga igana na ũrarĩaga igana rĩa ambulance ĩgĩkomborwo 600,000. Inyuĩ mũrĩ andũ a ngari ĩno nĩ mbeca cigana nduka-inĩ atĩ ũtuĩkĩte atĩ ũrakombora ya mũndũ ũrĩhage 600,000 oro mweri mwaka mũrĩhĩte milioni cigana na gũtuĩka atĩ kaũntĩ ndĩngĩgũrĩra ciao. No tondũ andũ maraingĩra wabici mũndũ arenda gũkorwo atĩ agĩtara haha twakombora ngari 8 o igana oro mweri nĩ 800. Tũhe andũ aitũ.